muthia Kenya aria mari na itanya ria kuingira ruhonge-ini rwa borithi mari na gitumi gia gukenerera thutha wa ruhonge rwa kunyabara wandikani wa maabitha borithi NPSC na munene wa borithi Douglas Kanja kuiguithaniria kunina ndũgamano iria ikoretwo ho gatagati ka honge ici na iria ikoretwo iri gitumi kinene kia mihang'o ino gukorwo itari yahanika. I also want to assure the public that very soon we are also going to carry out the recruitment. As the chair of the commission has actually indicated, once we retreat, we are going to come up with the dates and the roadmap for that recruitment. The most important thing is to know that the recruitment of the 10,000 constables is on. We will agree once we retreat out of here, the mechanics, we will agree. But what we assure in country, and we want this to go out there, is that we will be able to hire the 10,000 constables in order to bolster the security situation for the country. Rĩendekithia rĩa gũtabania woyani ũyũ wa maabitha borithi kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu nĩ ũngĩ ũkoretwo ũrĩ gĩtũmi kĩa ndũgamano gatagatĩ ka honge ici igĩrĩ. Ũmũthĩ makĩanĩrĩra kũiguithanĩria kũhũthĩra njĩra cierĩ harĩ woyani ũyũ wa maabitha borithi gũkũ rĩendekithia rĩa kamĩtĩ ĩno rĩa kũhũthĩrwo kwa njĩra itarĩ cia kĩrĩu rĩonekete arĩ mũgarũ na mũbango wa NPSC gũthingatithia ũigĩrĩrĩki harĩ mũtaratara ũyũ wa woyani wa makurutu wa borithi. Whichever way, whether we do manual processes, whether we do automated or whether we do hybrid, the regulations just provide a foundation in terms of guiding the whole process of how to carry out the recruitments and the selection processes in a more objective and in a better, in an enhanced manner. It's an issue that has been canvassed very intensively. Considering many factors, the need for the country to go through toward the automation side, the issue of appreciating some challenges, especially in far-flung areas of this country, where at times even the network is not available and may disadvantage majority of Kenyans. So as Parliament, we are also going to do a recommendation. Kwa ihinda ndũgamano gatagati ga Kanja na NPSC ikoretwo ihĩrĩirie kumana na mĩrũgamo ngũrani ĩgiĩ woyani ũyũ wa makurutu 10,000 ya borithi. Ũndũ ũmwe na mũrũgamo wa NPSC kũhinyĩrĩria nĩyo yagĩrĩire gũthukĩrwo ũramati wa mũtambo wa ũrĩhani wa mĩcara ya rũhonge rwa borithi. NPSC ĩkĩhinyĩrĩria gatiba ya bũrũri nĩyo mathukĩire wĩra ũcio gũkũ Kanja ethemire kwarĩrĩria. First of all, let me assure the country that the National Police Service and the National Police Service Commission works together. The Constitution is very clear under Article 245 giving command functions to the IG and under 245 giving now the HR functions generally under the oversight of the National Police Service Commission. Gatagati-inĩ ka maya honge ici nĩ ciĩranĩire gwĩthemana na ndũgamano ta iria ikoretwo imagũmĩire cia kwanĩkana nginya kĩng'ang'a-inĩ. Na handũ-inĩ hoguo meranĩra gũkoragwo na mũrũgamo ũmwe harĩ maũndũ mothe ta kamĩtĩ. Gũkũ marĩa marĩkoragwo na mĩrũgamo ngũrani meranĩire kwambaga kwaranĩria na kũgeria kũmatuithania marĩ wika. These matters of the recruitment we have discussed as a commission and we are in one accord that we must address our issues and the challenges that may come as one solid commission. There are no two commissions. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.